Kameme ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwega. Ah, nĩ kwega kabisa tondũ Ngai no aragĩthiĩ agĩtũrathimaga ona maũndũ maritũha. He mũndũ wainĩire ona maũndũ ma he karwĩmbo kainagwo na maũndũ maritũha we nowe. Oh, yeah. Na hau nĩho ngwĩciria ta andũ a Kenya tũkinyĩte ona maũndũ maritũha mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu Oh, yeah. na nĩ agũthiĩ na mbere agĩtũmũrĩkagĩra maũndũ nĩgetha tũkĩone maũndũ ma gũthiĩ na mbere. Oh, yeah. Ah, njoke ngĩkĩgeithie andũ othe na njokerie ngacokeria mwathani ngatho njokerie ona inyuĩ kũhe gĩtĩo gĩũka o rĩ o mũthenya ũngĩ nĩgetha njarie na andũ a nyũmba itũ. Ah, ah, weekend ĩrarĩ njega. Ah, nĩ ndĩrathire na gũkũ macinani. Kũrĩa Ah, kũrĩa ngwĩraga Kĩmana. Kũrĩa Loitoktok ti Kĩmana. Loitoktok, ĩĩ. Kwĩroragĩrwo maũndũ na andũ kũu no wega. Ah, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte no ciringi. Ah, thendi Nĩ cinaga njagu thĩ. nĩ njagu ciringi baribari hakuna. Nĩ kũithiĩte tondũ to kũmwe nĩguo. Rĩu rĩ nduĩka twĩtĩkanie na mũndũ ũgwĩtwo the truthful man Rigiji. Rigiji araugire mbeca citũ ciothe ci mathandũkũ kĩ harĩa DCI harĩa NIS harĩa obici ya aramwĩta the yes man ndiũĩ nũ ũcio na harĩa harĩa hetagwo State House ti ciĩkĩrĩtwo ma kĩrĩa 20 feet containers Wa. nicio iracomorwo Wa. gũcomorwo gũcomorwo. Ah. The truthful man no no ũhoro wa ma nĩ gũtuĩka biacara nĩ ihotomete. Ah, tondũ cash flow ndĩrĩ ho. Oh, yeah. Yeah. To cash flow ya bũrũri ĩingĩhaga hĩndĩ ya thirikari ĩreka maũndũ. Rĩu tondũ nĩ yahotomire rĩ, ndĩrahota gũkorwo na kĩ na mbeca. Na mbeca. To an extent andũ arĩa maikaraga kũrĩa mbunge mageka kĩũndũ tondũ ngwĩciria twekire rĩ nĩ twatigire gũtwara leaders i mbunge to leaders nĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa bũrũri na maumĩrĩra ma maũndũ marĩa meho. Rĩu watwara comedian, mũndũ aina rwĩmbo rwega, mũndũ arumana mũno, Oh, yeah. agatuĩka kĩrĩa agatuĩka MP na agatuĩka mũtongoria, watuĩka sycophant mũnene mũno werwo uge ũndũ ũkoiga. Oh, yeah. Tũgathiĩ harĩa ngwĩciria nĩkĩo meciria marathiĩ magĩthiraga makarenga budget ya gĩthomo. Gũtirĩ kwaiguĩka ũguo Nĩ mararengia. the whole world tondũ ũngĩrenga budget ya gĩthomo ndũrahotomia ũmũthĩ, ũrahotomia mĩaka ĩrĩa ĩngĩ Oh, gwĩka atĩa ĩgũka ĩroka. tondũ Nĩ ũhoro wa rũciũ. Nĩ ũhoro wa rũciũ tondũ ciana itiĩthoma na ciana ciacaga gũthoma bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere. In 10 years time nĩo tũka get the impact. Impact ĩrĩa nene mũno na nĩguo tuonete mĩaka ĩno ica ikuhĩ gũgĩthiĩ njĩra ĩyo. But you see, Alex, haha no nĩngorwo ndĩ na rũtha rwa gwĩta mũndũ na rĩtwa rĩake. Alex, nĩ njiguaga mũgĩtaraga mũno professor. Alex, rĩu engineer, andũ arĩa twĩ nao rĩ, percentage nene nĩ andũ young. Andũ aya mathomete na mbeca cia HELB, andũ aya mathomete na mbeca cia thukuru cia thirikari cia kũheo cia mũingĩ. Sometimes you wonder nĩkĩ gĩkĩ gĩcenjetie maraga kuona ũguo nĩkĩ. Ingĩthua ndongoria rĩ itingĩkinyĩra maĩ. It doesn't matter how smart people are. Mũngĩaga mũtongoria you can't go anywhere tondũ ona gĩkorwo nĩ biacara yakorwo na mũtongoria, Michael Joseph akaruta kambuni kuma raini igĩrĩ cia thimũ nginya harĩa amĩkinyirie akĩne mũndũ wetagwo waumĩte Ndũthiĩ nĩ Korimo. Etagwo atĩa Korimo. Korimo nake aramĩtwarithia handũ haraihu mũno na ũkaigua rĩu nĩ ũraigua rĩu nĩ kambuni ĩrĩa nene ĩmwe ĩrĩa nene Kenya no rĩu nĩ ũraigua ona raini nĩ irarethera mũno, meaning leadership nĩ everything. Rĩu ũrĩa gwĩkĩte twacagũra andũ acio ndakwĩra aini a nyĩmbo, comedians, andũ a gũthekania, andũ arĩa maiyĩte mũno magakorwo mena indo Oh, yeah. mathiĩ harĩa they can't think tondũ angĩkorwo wĩna mbunge 300 angana kĩrĩ Oh, yeah. na arĩa maiguĩkaga nĩ mbunge 10 rĩ, it means the rest don't do anything. Amba ũnyitĩrĩre Na hau nĩ leadership. Nyitĩrĩre oro hau. Ndeto icio nĩ imwe cia iria tũgũkorwo tũgĩtambia kana tũkĩtĩtĩrithia ũmũthĩ twanengererio kanya gaka na tondũ professor nĩ ndamuona. Ndĩrenda onake ingĩrĩa akũgeithia nĩ agũtwĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ũngĩrora karatathi ka namba 1 nĩ karakwĩra ũhoro wĩgiĩ nditimũrano ya ũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria, na tũgakĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, arerirwo nake nĩ akũmbwo moko ndakone tarĩ igũrũ rĩa watho. Ĩĩ, nĩ tondũ kũratuĩkire hena mĩario araririe, na mĩario ĩyo nĩ yahota gũkorwo ĩgĩtũtwara ũgwati-inĩ atĩ nĩ akorwo agĩcogera mbara mwaka wa 2027, na ũkerwo atĩ nĩ ambia gũkĩra mĩhaka. Na nĩ tuonete, ũngĩrora ona ngathĩti oro ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ, I think thĩinĩ wa ngathĩti The Standard, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa justice ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka, ĩkogomio kũrĩ amwe, ĩkanyitio kũrĩ arĩa angĩ. Ici nĩ imwe cia iria tũgũkorwo tũgĩtĩtĩrithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. No mbere nene, reke twambe twaranĩrie na Professor Peter Kagwanja, nĩ gĩtanga gĩa kũrĩa kaunti ya Itang'a Murang'a, one of the leaders thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Itang'a, na no twende gũkorwo tũgĩkĩmenya nake weekend yake Thaimoni arakĩmĩhũthĩria atĩa. Professor, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ici twarie cia Gachagua na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩũmbwo moko rĩ, njeterere nĩgetha nyone kamera nĩ yakũmũrĩka. Okay, nĩgetha akorwo akĩũmbwo moko rĩ, ta nĩ twambe tũmenye ka weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Well, weekend yakwa ĩrarĩ njega. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩkaga. Kũrĩ mũthenya wa ira nĩ twagĩkorwo tũkĩnyitĩrĩra Martha Wangari wa Karũa, Her Excellency, nĩ ũndũ wa nditimũrano tũronire kũrĩa Tanzania. Oh, yeah. Na nĩ ĩyo no nginya tũmĩhutie wega. Atĩ gũtuĩkĩte atĩ ndũngĩhota gũtonya bũrũri wa East Africa na ndwagĩrĩirwo gũthiĩ nginya na kĩndũ kĩngĩ tiga kĩbandĩ, tondũ nĩguo mawatho ma East Africa maroka. Ũguo gũkũ gwitũ tũranegena twĩna tairani, na niĩ ndĩroiga tairani kana watho wa gathimbo nĩ ũtuĩkĩte regionalized. Ũguo nĩguo tũrambĩrĩria kuona, tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma ũinvitĩtwo kana warikĩtwo nĩ kĩama kĩramenyeka, Law Society of East Africa, ũthiĩ ũatendi case ya mũndũ mũrataguo, ũcoke ũtuĩke ndũngĩkinya. Nĩ ũndũ ndeto ndĩramĩona mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 1, Thaimoni, nĩ tondũ nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ mũingĩ mũno makĩria, yegemainie na ũrĩa Mheshimiwa Martha arakorirwo akĩhũndũrwo, ona ndanarekwo atĩ aingĩre Tanzania. Ona nĩ tigiti aragũrire, tondũ ndĩramwarĩirie, ndĩramwĩtire kũu ta mũrata, akĩnjĩra we angĩaga kũgũra tigiti eterere tigiti wa gũcokio ũrĩa andũ macokagio nĩ ndege cia na kũu, ahota kũrara kanyamũ kau na ikia maitho hau, arora tũtanda tũrĩa twĩ hau, ti handũ ũngĩenda gũkoma. Na wa understand atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũratuĩka ũngĩ rĩu ũmũthĩ makamu wa rais wa Kenya. Oh, yeah. Nĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo, ũgacoka ũkamenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrathwo nĩ mũtumia, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩagaga tha rĩ, ndũkĩgĩe na tha nĩ ũndũ wa atumia arĩa Oh, yeah. Tondũ rĩu ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo double oppression. Rĩu mother already ta mũtumia nĩ oppressed, tondũ nĩkĩo tũrauga ũhoro wa women liberation, ũcoke oppression nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Koguo People Daily mena marauga Suluhu goes wrong, koguo matiũrĩte. Nĩ tiga gũthiĩ rogue, nĩ kuonania we mwene, tondũ already leader wa opposition aramu accuse on treason. Oh, yeah. Mũtongoria wa opposition agacoka anyitwo mbaru nĩ andũ a East Africa na andũ a kũu thĩinĩ, mũndũ wothe ũramũnyita mbaru kũu thĩinĩ agaikio Kenya. Rĩu nake na ũmenye aratũire gũkũ exile, mũtongoria wa opposition. Ũguo nĩ twambĩrĩria kũmũrĩka Tanzania ta na njĩra ĩngĩ nene mũno, atĩ ũyũ ti bũrũri wa ũngĩrwo atĩ nĩ bũrũri wa Nyerere atigire, nĩ wambĩrĩria kũgarũrũka, tondũ bũrũri wa Tanzania nĩkuo andũ arĩa monaga thĩna, ta kũririkana andũ metagwo Black Panther kũrĩa America matuĩka persecuted. Wathiĩ kũrĩa West Indies, mabũrũri ta Trinidad na kũrĩa kũngĩ, arĩa marĩ na mathĩna kũu na matarahota gũikara mabũrũri mao mokaga Tanzania. Ithuĩ na ithuĩ nĩ ũkũmenya andũ othe a Kenya, mũndũ warĩ na thĩna na thirikari ya Moi oragĩra Tanzania, nginya Makau wa Mutua, ũmũthĩ advisor wa Ruto, orĩire kũ? Nginya Ndugoci na arĩa angĩ othe magereire njĩra ĩyo. Ũngĩũria mũndũ gwĩtwo James Orengo kũrĩa agereire agĩthiĩ thukuru, agereire kũ? Tanzania. Tanzania ĩkoretwo ĩ symbol ya kĩ? Ya freedom, nĩ ũndũ wa Nyerere, nĩyo legacy yake. Oh. Ũcoke wone ũmũthĩ Martha akĩhũndũrwo agacokio mũciĩ. Nĩ ũhoro wĩna wĩna kĩeha mũno na wa kũmũrĩkwo. Ũguo ũcio nĩguo tũraroraga weekend. Na no nyende gwĩkwĩra niĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũrĩki ũhoro ũcio mũno nĩ atĩ kĩama kĩa People's Liberation Party nĩ kĩra invitire nduĩke deputy party leader. Ah, yeah, congratulations. Nĩwakĩona. You know. Ti ũhoro mwanĩrĩre. No, no, no. No rĩu Lisemwalo lipo basi. Nĩ gũikara njikarĩte thĩ ũguo njetereire kana nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ, tondũ nĩ gĩkoretwo ngĩmũrĩka nĩ ũndũ wa kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Na twerirwo atĩrĩrĩ, ũngĩkarega kũrũgama ũthurwo ũkĩmenyaga wĩna kĩoneki, Oh, yeah. Ũmenye nawe ndũkananegene. Ndũkana complain. Ndũkananegene kana ũ complain kana ũhagarie magego. Ndĩrahope engineer nĩ araigua. Ndĩraigua ũngĩkarega kũrũgama na wĩna kĩoneki na Ngai nĩ akũhete kamweke, ndũkananegene. Ũngĩigua atĩ wa mathaburia, wa mĩcumarĩ, wa iria, nyondo. Wa nyondo, wa matangi na indo icio ciothe nĩo maragwatha, ndũkananegene, wĩtĩkĩre o atĩa. Wĩtĩkĩre oro ũguo. Na wacemania na Wanjikũ handũ wakora arĩ mũtuĩke, ũkamwĩra, "I am sorry." Wacemania na ũngĩ mũhũtu, ũkamwĩra, "I am sorry." Wakora na mwana ũtarĩ thukuru nĩ kwaga fees, ũkamwĩra, "I am sorry," tondũ we nĩwe responsible. Kabisa engineer, hoping no aigua ndeto ĩyo. Tũmĩnyitithanie na ndeto ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Suluhu na Martha, na thaa ici ndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Mutunga CJ ya former na mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi activist mahingĩrĩirwo kũu bado even as we speak right now. Ndeto ĩno ĩhana atĩa tũkĩrora nginya ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ tũrigainie na marĩa me kũraihu na mũciĩ? Ah, ndiũĩ kana ici nĩ cia andũ a mũrĩma kana nĩ makwenda kũmenya. Nĩ marabatara ngwĩciria. Okay, sawa, tondũ nĩ kaũndũ karitũ. Ah, ũngĩririkana gĩthurano kĩu kĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũcio mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ arathirwo maita maingĩ mũno, assassination, na akĩrehwo Nairobi Hospital na nĩkuo athondekeirwo na kũrĩa kũngĩ agĩthire gũthondekerwo, na arehirwo na njĩra ĩmwe ya hĩ na hĩ, tondũ matiĩtĩkagia no athondekerwo Tanzania nĩ akũnĩario. Na ngĩririkana mũno gũtirĩ andũ manyitirwo ma agwĩka gwĩka ũguo. Rĩu hĩndĩ arahonire, tondũ agĩũka gũkũ arĩ mahututi, acoka na agĩikara gũkũ mũno, acoka Tanzania nĩguo akorwo na thĩna. Nĩ ũkũririkana he mũndũ twaragia nake haha, mũtumia wa journalist wanyitĩirwo gũkũ na haha Hurlingham, meaning ona thirikari ya Kenya yakĩrĩ oho gatagatĩ-inĩ kau. Nĩ akoretwo e ũrĩa wĩtagwo the thorn in the flesh ya Suluhu, tondũ Suluhu unfortunately aingĩrire mũndũ mũhoreri mũno ĩno tende ikara thutha wa Magufuli. Magufuli. Ndonekaga ena hinya ũguo, no nĩ kuonania tuge nĩ nũmi ihuhi kana hihi ũtongoria wakĩingĩra ũgeka atĩa ũkagĩa ũcio. Rĩu nĩ arageria kũ make sure, arageria kũ make sure atĩ mũndũ ũcio ndagũkorwo ballot box-inĩ, tondũ ũrĩa agagũkorwo ballot box-inĩ ecua nĩ agũcinda, nĩ kũhotomia arahotomia. Nĩ ũkũririkana wona Trump gũka America no kĩrathimo kũrĩ atongoria arĩa rogue a Africa, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũramamũrĩka. Rĩu meke ũrĩa magwĩka atĩa makwenda. Rĩu andũ a Tanzania matangĩũkĩra wenyewe, gũtirĩ ũteithio ũngiuma na nja, na ĩno nĩ njano ĩngĩ atĩ to andũ a thĩiniĩ opposition a kũu, ona opposition ya kuma mabũrũri mangĩ mũtigoke, tondũ rĩu opposition ame support opposition rĩu araiga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, ndikũmwenda gũkũ na nĩ ngũbunja sheria nĩgetha ndĩmũiga na kũu nja. No coke ũririkane the right of admission ya thirikari ya Tanzania, even ona kwĩna sheria ĩyo, the right of admission nĩ kĩ? Nĩ ũraigua kwĩ kũndũ ũthiĩ ũkona kĩandĩkĩtwo the management reserve the right of admission, no gĩsheria ndaragĩrĩirwo at all kũmanyita kana kũingata, kũgiria mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua aingĩre Tanzania. No ndirikanie Peter atĩ kuma hĩndĩ ya EAC yathondekirwo, Tanzania ndĩrĩ yetĩkĩra kũ implement. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ndutĩte nĩwamenya rĩu ona kũruta biacara wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ free. He hĩndĩ nda he hĩndĩ ndarutaga biacara about 5 years ago na Tanzania, mũndũ ũgwĩtwo Peter, na every time I went nĩ ndarĩhaga dora 200 cia work permit. Cia kĩ? Work permit. Na kũrĩa wagĩrĩirwo kũingĩra kuma oro na ũguo. Ndĩrathiĩ kuona mũndũ ndĩmwenderie indo, I'm doing a sales call, no mũthenya ũmwe ngĩkorwo ndĩ nguĩte ndehirie ngĩkua sample, ngĩingĩrĩra Mwanza, andũ a customer acio na makĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra atĩ ndathiĩ kuona kanda ĩno, my friend, gũkũ ĩ na haha ĩ, na nĩndĩramũtwarĩra kĩ sample ici. Makĩmũhũrĩra thimũ, makĩmwĩra he mũndũ wetwo haha Alex, nĩ aroka gũkuona ĩ, aroka gwĩka atĩa, aroka kuona factory yakwa. No kũhoria mahorire thimũ, makĩra wathiĩ biacara rehe dora 200. From that moment, every time I walked in ndarĩhaga. Koguo this ĩno ti new, nĩ makoretwo makĩhotomia uhusiano, especially wa kĩbiacara Kenya na Tanzania. Hau hatikorwo na thiri, no rĩu nĩ rakĩrire kĩ njano ĩngĩ atĩ gũtuĩka ona andũ marathe mathiĩ gũthiĩ cira wa ũcio mũtongoria rĩ, nĩ magirio. Ũndũ ũrĩa arageria gwĩka nĩ gwĩka atĩrĩ, Uhuru nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũtua ũrĩa mũndũ eigue ti mũndũ wa bata na ti mũndũ mũnene, nĩgetha mahote kũmũingĩra, kũmũiga thĩiniĩ until gĩthurano gĩkwo, acagũrwo nĩ akarekio. It's very unfortunate, na noguo ũrona gũkĩ happen Uganda. Na etagwo Bobi Wine, na Bobi Wine onake ndakũheo kahinda. Ona Besigye ndagĩtũrĩte kĩrĩa ona kĩrĩa Na Besigye onake ndahurĩirio haha Nairobi. Exactly. Meaning na rĩu ũkaigua thithi mũno, ũkaigua thithi nĩ mĩario ĩrario nĩ Murkomen. Murkomen nĩwe ũrũgamĩrĩire internal security. Na nĩ aroigire Gachagua enderea atĩ nĩ makũmũnyita, enderea kuga ma, enderea kwaria ma ya maũndũ marĩa marekĩka thirikari-inĩ, nĩ makũmũnyita. Meaning nĩ maraigua kaũrugarĩ kau ga Suluhu, nĩ maraigua kaũrugarĩ kau ka Museveni ga kũhotomia arĩa mavingaga, makona mena hinya ona wa gwĩka atĩa, wa kũnyita mũndũ ũyũ na mamũikie thĩiniĩ. Okay. Nĩkĩ kĩra happen thĩinĩ tondũ ũngĩrora ndeto ĩrĩa mũthuri Alex arahutia mabũrũri ma East Africa nĩ ta me matongoria nĩ ta me na goal ĩmwe. Nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ mũndũ ta Besigye arahurĩirio gũkũ Kenya, ona Martha nĩ agĩte na thĩna agĩthiĩ gũcirĩra mũndũ ũgwĩtwo Besigye kũrĩa. Ũngĩrora kũndũ ta Sudan, ndege itũ nĩyo ĩrega gũkorwo ĩkĩhũrĩrwo na kũu. Professor, tukĩrora nginya relationship itũ Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, ũrĩa tũthiĩte rĩ, to Kenya, nginya mabũrũri marĩa mangĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? By the way, rĩu kuma rĩu ũmũthĩ, ngwĩciria nĩ ũmũthĩ no rũciũ kĩroko, Martha agakorwo agĩthiĩ Uganda gũcirĩra Besigye, na tũra hope nĩwe Uganda nĩ ĩkamwĩtĩkĩria. Ũguo nĩ tũkũrora the nyamũ ĩrĩa ĩtagwo scales of freedom. Rĩu scales of freedom cia Tanzania nĩ tuona cirĩ thĩ mũno, rĩu tũrore cia Uganda. Twacoka woka gũkũ ũguo mwathi aroiga skills citũ ciambĩrĩria gũthiĩ tũrorete harĩa Moi arĩ na tiga nĩ atĩ twĩna new constitution na twĩna new generations, na nĩkĩo generations ũraigua ũhoro wa abductions na killings, tondũ they are resisting. Na tũngĩthiĩ ũguo for another 5 years, ũmenye we are just 2 years, ona tũtirĩ tũrarĩkia mĩaka 3 kuma election yoka ĩkarĩka August, kana tiguo? Yes, it's August. Rĩu twĩ May, rĩu ũguo tũtirĩ tũrarĩkia mĩaka 3. Twarĩkinyia mĩaka 5, operation ĩgũkorwo perhaps ĩ more severe gũkĩra ĩrĩa ya hĩndĩ ya kĩ ya Moi. No ngwĩciria nĩ ũramenya gwa Gachagua nĩ kũrathiĩtwo na kana kũrĩa gwake wa Munyoro na gwake Keren na maũndũ ta macio. Rĩu nĩ kuga atĩa? Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhauntwo, no ũkorwo na ngiuma haha naniĩ gũkorwo njetereirwo haha kĩ haha nja. Ĩ, nĩ ũndũ wa ũguo tũraria, no reke ngwĩre kahinda-inĩ gaka tũtirĩ na kĩrĩa na guoya. Na ti kũrega guoya, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, tondũ tũgĩciarĩte na ciana tũkarera rĩ, rĩu ndũngĩtinda ũgĩthitũra mũndũ atĩ nĩ ũkũnjikia Kenya kana nĩ ũgwĩka atĩa, tondũ ciana nĩ igaciara. Rĩu kĩrĩa tũngĩka nĩ kũrangĩra bũrũri. Tũtirĩ na choice ĩngĩ. Aca. Kũrangĩra bũrũri, tondũ tingĩenda gũcoka harĩa twarĩ. Tondũ repression yũkaga na thĩna na tũracoka harĩa twarĩ gĩthĩna na kĩ freedom. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩ, thakame ya Kĩmathi ndĩarĩ na gĩtũmi gĩa gũitĩka. Nĩ kuonania thakame ya Ihura wa Kareri na arĩa angĩ mama ndĩarĩ na gĩtũmi. Nĩ kuonania atĩ thakame ya mũndũ ũgwĩtwo Mathenge na arĩa angĩ ndĩarĩ na kĩ na gĩtũmi. Tũkoiga yarĩ na gĩtũmi, yarĩ na gĩtũmi tondũ yarĩ na gĩtũmi nĩgetha tũhote kwĩyatha, tondũ maugaga tũheo wĩyathi na kĩ na ithaka. Ithaka nĩ tũragĩthiĩ na mbere kwĩyethera ĩ, ona akorwo tũtirĩ mũndũ ũragĩtũhe ĩ, no wĩyathi no nginya tũngĩũrangĩra. Freedom no nginya tũngĩka atĩa? Tũngĩũrangĩra. Ũguo ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Nĩona ta wĩyathi witũ wĩ under threat? Ĩni mũno, tondũ ũndũ kĩrĩa under threat atĩ angĩkorwo nĩ ũkuona rĩu mũndũ ta rĩu ta Gachagua ndangĩikara mũciĩ. Ti kuga atĩ wĩyathi no warie ũrĩa ũkwenda, tondũ nawe nĩ ũgĩkorwo wĩ sensitive ũkĩmenye Mũgĩkũyũ aikaraga Mount Kenya. Ĩndĩ tondũ kũratuĩka nĩ acogera ngũĩ, kũratuĩka ena mĩario ĩraririo. No, nĩ kĩrĩa, reke tuge atĩrĩrĩ, mbara yao na William Ruto rĩ nĩ ndikĩru, na nĩ ũkũrora ũkona William Ruto nĩ mũndũ mũrakaru mũno, tondũ nĩkĩo athire kũhagũra Gachagua athurĩtwo nĩ andũ. Remember, Gachagua was a core president, ti ta mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Kindiki nĩ wa gũthukio, Gachagua acagũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ andũ. Ũyũ ũngĩ nĩ wa gũtindĩkwo. Ũguo distinction ĩyo nĩ njega. Ũguo Ruto nĩ mũrakaru mũno na nĩ aroneka nginya marakara make no marathiĩ na mbere, tondũ gwakorwo nginya nĩ igongona rĩa kũrugũria kĩama gĩa Gachagua, nĩ ũronire kĩrĩa na violence, na tiga nĩ mũndũ ũrakĩhota gũkĩbanga rĩ, no ũkorwo maũndũ make mangĩ nĩ moru makĩria. No nĩ akĩũĩ kwĩbanga, nĩ mũndũ wa security, nĩ aumĩte raini icio. Korwo nĩ mũndũ ta professor, no ũkorwo rĩu gwakwa kũngĩrĩ kũhĩu. Angĩrahobanĩrio oro ũguo. Ĩĩ, niĩ ngĩrakorirwo oro ũguo ngĩrĩa tũgwaci twakwa. No rĩu rĩ, ũcio akĩrĩ mũndũ mũgĩ. Nake Gachagua rĩ, on the other side, ũndũ gũcukagwo ũtegũteo, nake rĩu mĩario yake nĩ ĩronania nĩ aramena Ruto. Na no nginya ũngĩiga difference hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahunjagia na nĩ arakarĩtie mũno, menye arĩ ũkoroni. Ndiũĩ kana akristo aingĩ matiũĩ atĩ Jesu aciarirwo no koroni warĩ mũũru kũrĩ arĩa wa Ngeretha, because the Roman colonialism was bad. Ũguo arĩ subject ya empire na nĩ arahota kwaria na gathiũrũrũka ũguo athiũrũrũkaga akiugaga maũndũ, andũ makageria kũmũgeria atĩ tũheo mbeca kana tũkamũhe Caesar, nĩ tondũ Caesar nĩwe wathanaga hĩndĩ ĩrĩkũ. Na Caesar arĩ dictator mũũru mũno, tondũ angĩaugire, angĩonire ngingo yaku ĩ ndaihu makĩria, ecirie kĩongo kĩu gĩaku nĩ ekwenda gwĩka exercise nakĩo, kana no arenge kĩongo once, nĩ egũka arenge mũtwe ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda akĩmũria. Caesar ahanaga ũguo. Rĩu nĩ ake Gachagua rĩ, nĩ ekwendwo akamenya balance ĩyo ya Jesu ya mĩario, tondũ nĩwe already nĩ wonanĩtie ũrĩa ũrenda. So tũgagĩthiĩ beyond, tondũ tarĩu harĩ maũndũ merĩ nĩ tũĩ wega. ICC nĩ aindictĩte Mũgathe deputy president nĩ ũndũ wa ngahĩha cia 2008. Rĩu mĩario ũhoro wa kũraga ciana, tondũ agwĩcia hau noho thĩna umĩte, atĩ nĩ ũragire ciana Kĩambaa, nĩ aroraga ciana, rĩu nĩ areka atĩ ciana rĩu 2027 tũgakorwo na kĩ na violence language ĩyo nayo ndĩngĩkorwo ĩ njega. Ti ũndũ wa kĩ, tondũ twĩna andũ tũhithĩtie kũrĩa Rift Valley, kana wamenya ũguo gatiba ĩno nĩ twageririe mũno. We tried our best under Kibaki gũcora mũhaka wa Mũgĩkũyũ, na twakinyire Mau Summit na Marumanet kũrĩa Laikipia. Rĩu Laikipia wĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ, wĩ Naikuru wĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ, acio angĩ othe megũkũ nĩ gũcera. Macio nĩmo meciria maitũ na tũtingĩehera handũ harĩkũ wĩ Naikuru. Mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ wĩkuo nĩ gũcera areka atĩa? Aracera, no kwao, tondũ ĩno nĩ Kenya itũ na ithuothe tũrĩ kĩ tũrĩ a Kenya. Ndigakuo ũru nĩ mũndũ. No rĩu na kuma hau Naikuru rĩ, ũthiĩ ũrore andũ aitũ arĩa marĩ Kitale, marĩ Uasin Gishu, marĩ kũrĩa kũngĩ ũguo tũrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ Mount Kenya, ĩ gũkũ Murang'a, Kiambu, kũrĩa kũngĩ ĩ homeland, no nginya tũngĩcunga mĩario, tondũ kwĩ mũndũ witũ wĩ Lamu, kwĩ mũndũ witũ wĩ Kilifi. Mũirĩtu wakwa arĩ Kilifi, ndikana nyita, my first daughter. Ah, Na nĩ mũtũri wa kũndũ na bamĩrĩ yake nginya mũthuri wake arĩ o ha. Arĩ o kũu. Rĩu nĩwaigua hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoka ndoiga kaũndũ ona tũmũcũkũrũ tũu twakwa no tũrĩ na kĩ tũrĩ na thĩna twa nyambura wakwa. Nĩ wanyita hau. Rĩu na ithuĩ nĩ tũkwendwo twĩceke, tondũ wathiĩ Elbagon nĩ ũgũkora tata hau nyokabi nake aikarĩte o ha. Rĩu ndakĩaria ũru gũkũ rĩ, onake githĩ ndiathũkia maũndũ make? Oh, yeah. No ti kwaria ũru, no uge ma na njĩra ĩtegũtũma mũndũ eke atĩa, arakare, tondũ nĩ tũroiga William Ruto nĩ aratũcokeria wathani ũrĩa warĩ wa mo wa Moi, tondũ nĩ tũĩ nake nĩ aũĩ. Rĩu kana wanyita, no rĩu harĩ ũndũ ingiuga ũhoro ũcio ndĩmwĩre we nĩ mũragani, nĩ mũitani, ĩ accusation rĩu nĩ waigua hau naho onake ndegũkena. Oh, yeah. Rĩu ngwĩciria ũgima na ũtongoria ũrĩa twĩ naguo kahinda-inĩ gaka nĩ ũkwenda rũrĩmĩ tũrũcunge. Ũrĩa ũiguaga tũkĩrwo rũrĩmĩ nĩ ta mũguĩ. Oh, yeah. Wĩ kuma ũta-inĩ, Cokaga. ndũngĩcoka gwĩka atĩa, kũũcokia. Ona ũngĩtua gwetha thayũ, ndũgeka atĩa, ndũkawona. Nĩkĩo ngenagio nĩ Uhuru, tondũ Uhuru ndaragia maũndũ maingĩ rĩu. Ona arakarĩte atĩa, no ũngĩmũrora gĩthithi gĩake nĩũkona ũcio nĩ mũndũ mũrakaru mũno, no ndangĩkiria mĩario handũ harĩkũ. Ũcio tũgũthoma na ibuku rĩu rĩa Uhuru, tũthome na ibuku rĩa Kibaki, tondũ Kibaki oigaga kwani hii ni nini, hii maũndũ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno. Oh, yeah. Akaũhũthia. Oho. Thank you. Professor Norie, nĩ ũkũmera hĩndĩ Jesu etire mũthamaki mbwe. Tĩthiĩ mwĩre mbwe ĩyo ndĩ gũkũ matukũ 3. Okay. Engineer. Nake hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie gũthiĩ ũcio, hĩndĩ ĩyo ambĩrĩirie gũthiĩ ũhoro wa mbwe, mĩthige, kuoya gũthiĩ hekarũ gũita indo, nĩguo maũndũ make namo mambĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũthũka mũno. Gũthũka. Engineer. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere siasa citũ rĩ? O ta ũrĩa professor oiga, and, twĩna mĩaka ta tũtirĩ tũragomania 3 kuma thirikari ĩno yoya wathani, but you see, nĩ twambĩrĩirie kwĩhĩtanĩra, twambĩrĩirie kwaria mĩario mĩrũrũ. Ũngĩrora ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ captured justice, ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka naguo watho nĩ ũrahũthĩka ũrĩa gũtabatiĩ. Kũrĩ amwe ũranyitĩria watho, kũrĩ andũ angĩ marona gacĩra ga kweherera. Ũkerwo mũndũ ta mũmbunge wa kũrĩa Sirisia John Waluke nĩ ũyũ arĩ akundĩkwo anga mĩaka 60 kĩ kana arĩa faini ya ciringi milioni 700. Right now he's a free man. Waititũ ndakĩrĩ nyũngĩ Kenya-inĩ thaa ici tũraria, ndakĩhete nginya bodi. Ũgakora kĩhoto kũrĩ andũ amwe gĩtirathingatithio, no kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ kĩrarũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria, ona tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ Gachagua, ciĩgiĩ Ruto na ciĩgiĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ ngwĩciria mũrĩ ageni Kenya inyuerĩ. Ĩĩ, we na Vita witũ. Ngai. Mũrĩ ageni. Oho, Kenya. Ũguo nĩkĩ? Tũraga Jerusalem tũrĩ aiki. Ĩ nĩ inyuĩ mwaka Jerusalem rũcinĩ, mũtitũire gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa imwana cigwĩtwo Dedan Kimathi, General China na Yoanko na Mayanko haha Ndagurĩti, hĩndĩ imwana icio ciaiguire nĩ cianogio nĩ mũthũngũ, igĩthiĩ mũtitũ nĩgetha irũe. Ciarũire mĩaka ngwĩciria 7. Mũthũngũ akĩona aya ndingĩmahota, tondũ nĩo Gen Z cia hĩndĩ ĩyo, na nĩcio icio ũrona Gen Z. Ndiũĩ kana nĩũramenya marĩ na mũcemanio anga ngwĩciria kĩrĩa Kasarani. Gen Z matithirĩte, nĩ gũkira mahoreire, nĩ makumĩra rĩngĩ, because young people ndũngĩmahota na kũmahotoma. Mathiĩ mũthũngũ agĩkorwo nĩ mũgĩ gũkĩra hihi atongoria arĩa twĩ nao a Ruto. Nĩguo etire a Kenyatta na arĩa angĩ, magĩthiĩ Lancaster House makĩnegotiate. Manegotiate rĩ, aya magĩũka makĩtuĩka nĩ maheo wĩyathi, no arĩa marũagĩra wĩyathi rĩ, magĩikio nja othe. Nĩkĩo ũigua ũhoro wa itungati na kĩ aya angĩ a nyũmba metagwo atĩa, nĩo metagwo house slaves. Ĩĩ. House House niggas. House niggas. House niggas. House niggas nĩo moire kĩ ũtongoria. Field niggas nĩ we na niĩ, nĩ ithuĩ twatigirwo kĩ kĩharo. Twanjia hau, Peter, violence ya mĩario yanjirie hau. Nĩkĩo kuona 1969 Raila mũndũ ũgwĩtwo Odinga agĩikio thĩiniĩ macokanĩirie na Kenyatta. Na ũngĩũka ũguo ona nĩ ũkũririkana the last election. Minister ũmwe wa mines wĩtagwo Joho, Hassan Joho, ena mĩario arumanire mũno mũno mũno, arumire Ruto. Ndikana kũmĩririkana, amwĩtaga mbweha anga na andũ na mwizi mkubwa na muuaji mkubwa. Akiugaga hiyo serikali, mimi siwezi kufanya kazi na huyu mimi. Ona hau ti haritũ, harĩa haritũ nĩ ciugo iria mwĩtire. Mĩario. Mĩario ndĩkĩrĩte ĩno ya wa Mũnyoro, is the same. Nĩ level ĩmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩrekirwo, nĩ ũkũririkana violence ĩyo ya kũrumana andũ aitũ nĩ ĩtũire ho, na Ngai atũteithie nĩgetha tũkahota gwĩka atĩa, gũcoka na thutha. Rĩu ũngĩigua mũndũ Murkomen akiuga atĩ nĩ ngũnyita ũcio nĩ kwaria ũru rĩ, Ĩĩ, ndarĩ igũrũ wa watho. Ndarĩ igũrũ wa watho rĩ. Murkomen nĩwe ũra ciana cioragwo arĩ o gũkũ, we e minister wa usalama, nĩ kwanyitwo ciana 89 abduction, ndatwĩrĩte ona ũmwe anyitirwo nũ, ndatwĩrĩte ona ũmwe oragirwo nũ. Mũnene wake nĩ aratwĩrire andũ acio othe manyitirwo nĩ marekirio. Amenyire atĩa? You understand where I'm coming from? Twanjirie gwĩthomithia ciaca ici cia irumi, cia kũmenana, cia rũmena, cia ũkabira. Na ũkabira, ũririkane ũkabira nĩ kuga atĩa? Ũkabira nĩ kuga wĩ Mũgĩkũyũ. Ũtarĩ Mũgĩkũyũ hatirĩ ũkabira. Ĩyo nĩ tũdifainĩte wega mũno. Nĩ nguire Faruku akiuga hena mũndũ ũrokire na kĩama kĩa ũkabira. Ĩ toguo rĩu rĩ, ũkabira no ũkorirwo wĩ kĩ, wĩ Mũgĩkũyũ. Na kĩrima kĩu tũrĩ nĩ kĩrikĩru kĩrikĩru to mĩaka 24 ya Moi yarĩ kũrikĩria ũndũ ũcio wa kĩ, wa rũmena na kũrumana na gwĩka na ũrĩa ũngĩ. Ona tũkĩũragia Gachagua hihi a tone down rĩ, tũririkane toyo ti ũraria ũru. Ndiũ kana nĩ ũrathikĩrĩria mĩcemanio ĩrĩa ĩna gũkũ Western, ta ũrĩa ũrarĩ Western, mũcemanio mũgima ũraragia ũrĩa Agĩkũyũ marĩ oru. Niĩ nĩndathũkire atĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, Agĩkũyũ mena ũkabira, andũ mena kĩ. Mũcemanio Malaba ũrario nĩ atongoria othe a Western Kenya kũruma Agĩkũyũ. Ũraigua ũhoro ũcio? Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ twera Gachagua nĩ aria ũru rĩ, na aya angĩ rĩ, tũkũmera atĩa? Oya. Tũkũmera atĩa na nĩguo tũtũire hau? Ndika nĩ ũkũririkana andũ magĩte na mchawi, eh, hii mtu wa mazingaombwe na huyu mlevi, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũnyua joy, andũ mageka ta makarumana. Niĩ ndarora maũndũ macio ma nĩ njiguagĩra thithi bũrũri witũ. Ona tũrĩ arathime ũguo tũrathimĩtwo nĩ Mwathani, tondũ no tũrathimĩte tũgakorwo tũikarĩte ũguo, nĩ tũtarĩ na maũndũ ngũĩ ta iria ikoretwo mabũrũri marĩa mangĩ. Ngaigua thithi, ngamenya tũhana ciana cia Israeli iria ciarutirwo ũkombo-inĩ rĩ, nĩ ciakinyire handũ ikĩregana na Ngai ũcio wamarehe, iga tũhe mũndũ witũ tũ makeirwo Saul na David na Solomon. Bũrũri ũcio gwĩka atĩa? No ũthi wathire ũthamio. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte ta andũ a kĩ, a Kenya. Ona tũkĩũragia restraint, ngwĩciria he bata mũno mũno twĩcũranie ta bũrũri ũrĩa tũkwenda, tondũ violence ĩyo ũramĩona, numi icio ũraciona, njuge ũrimũ ũcio ũrawona ũtũire ho. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, deputy president wa gũthukio nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũwania mũndũ ũrũmĩrĩirwo nĩ andũ, ngarigwo ũraget hinya ũcio kũ wa gũkũma Gachagua? Where you getting that power? Na gĩtĩ kĩu nĩ kũigĩrĩrwo ũigĩrĩirwo ho. No, Niĩ ndikũmwĩta yes, ndikũmwĩta yes, gĩtirĩ na legitimacy, tona igoti rĩrĩa twĩrĩ nĩ illegitimate. Igoti njoke harĩa rĩu ha justice, kuma o mahinda macio ma Moi, ũririkane wega, na to twakĩrĩ ho na vita, ũririkane mũndũ wothe wathiaga against Moi aikagio Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩũraririkana ona kwarĩ na detention without trial, na nĩ athondekete Nyayo House na agathondeka Nyati House ya gũteca andũ. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, no cio iracokio nĩ kĩ, nĩ thirikari. No rĩu to hena katiba rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarwo kĩ detention without trial. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Uhuru, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana, mbeca milioni 200 cia Gachagua nĩ cianyitirwo na agĩthiĩ agĩkorwo gwake. Kũrĩa hĩndĩ ĩyo gũtietagwo wa Munyoro. Gũtirĩ na igweta. Gũtiarĩ na igweta, no akorirwo kũu nĩ waheanaga ũhoro, akorirwo na atehumbĩte nguo, arutirwo ena karĩa ngwĩraga ga kũnyitĩrĩra, agĩka atĩ agĩikio thĩinĩ. Na kũrĩ andũ aingĩ makoretwo magĩtecwo. Rĩu ũrona ũguo Ruto areka no gũtũire gwĩkaga atĩa gwĩkagwo. Is it the right thing? No. No rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ matũire kĩ gacagaca-inĩ ĩyo megĩka atĩa, magĩcenjanagia. Justice ĩtũire on sale, my friend. Is on sale. Thĩna wa ndeto ĩno, tarĩu mũmbunge ũcio ndiramũririkana, ũrĩa wĩrĩga kũhũrĩrwo Hanyo Stadium nĩ imwana. Salasia. Salasia. Thĩinĩ ngwĩciria aratwarwo mbaũ-inĩ ũmũthĩ atĩ nĩ ena excitement, nĩ araria mĩario ya gũcogera professor na twagĩa na, na maũndũ maya ma gũthutũkania nginya ndeto ĩgiĩ kĩhoto na watho, nĩ kũ tũrerekera? Tondũ ta rĩu ndĩrona nginya imwana nĩ ciambĩtie kũhũthĩka. Nĩ waria ũhoro wĩgiĩ wa Mũnyoro, kĩama gĩake ũrĩa arakorirwo ndĩronire kĩbandĩko arabandĩkĩte gĩtarũrĩtwo gĩothe gĩgathira gĩa kĩama. You see, nĩ twambire kũhũthĩra nyanake gũ suppress kĩhoto kana gũtetera ũtarĩ we, tondũ nĩ njũĩ mũtongoria nĩ ũrahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria, ũgakorwo wĩna nyanake ta 200 thutha waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria thĩinĩ wa igongona rĩu, na okorwo ti rĩaku ũgatũma andũ acio kũndũ kũngĩ, na ũgathikĩrĩria ũrĩa engineer arauga, ũkamũtũmĩra borithi akanyitwo. Ta rĩu ndĩronire igongona rĩa ũrĩa warĩ governor Kawĩra Mwangaza, kũingĩra kĩharo ũguo aratũnganirwo na tear gas, na mũcemanio ũcio ũraharaganio othe ũrathira, borithi maraihũrĩte kĩharo. Tũrahũthĩra system citũ na njĩra ya gũ suppress andũ arĩa angĩ arĩa matarĩ mwena wa thirikari. Reke tuge atĩrĩrĩ, tũrĩ makinya-inĩ macio, tũkwaragia ũhoro wa gũcoka mĩaka ĩrĩa 24 ya Moi. Hatirĩ ũtanganja, tondũ hĩndĩ ya Moi maũndũ mahanaga ũguo, igoti rĩgatuĩka rĩa kũhũthĩka ta thimbũ ya kũhũra arĩa maregete kũmũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kũru, tondũ gwakĩrĩ kĩndũ gĩtagwo detention, no ũmũthĩ onayo no ũrakĩmĩona, tondũ abduction na gũikara nja custody ũtarĩ warehwo igoti-inĩ, ũcio warĩ ũndũ ũmwe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ career yakwa niĩ ta mũndũ nĩgetha njĩtwo professor. Maũndũ mamwe marĩa ndathomeire gũthoma nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na rĩtwa rĩa Mũngĩki, tondũ ũngĩthiĩ internet na nĩendire kũndehera thĩna mũno, tondũ 1992, 2002 nĩguo ndekĩte research na ngapublish maũndũ maingĩ mũno, maingĩ mathomagwo Oxford, gũkũ University of Nairobi na university ciothe thĩinĩ wa thĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte ũhoro wa Mũngĩki tiga niĩ kũ-publish scientific journals, ti ũhoro wa magathĩti kana kuga woni waku. Twari ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo science, atĩ ũngĩenda kũmenya andũ acio mahana atĩa kana kũhana atĩa na moimĩte ha. Ĩyo nĩyo, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndakĩrutaga. Ũkĩenda kũndehere thĩna kũrĩa ICC, mũndũ gwĩtwo Campo oigĩte atĩ nĩ ndoigire Uhuru ekĩte na ũnaigua rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Akristo nĩ mahĩtirie mũno tondũ matiagũrĩire Jesu Mercedes, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩ Mercedes. Kana wanyita atĩ rĩu 2011 tũraria ũhoro ũrĩa ndandĩkĩte tu rĩu Akristo othe mangĩrĩ Kenya nĩ kũrega kũgũrĩra Jesu Mercedes, atĩ athiage magũrũ mũhonokia. Agĩkuagwo nĩ bunda. Agĩkuagwo nĩ bunda handũ ha gũkuo nĩ Mercedes. Rĩu ũrimũ ta ũcio nĩguo tũkoretwo naguo. Rĩu ndacoka hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ngĩka research ya Mũngĩkirĩ na nĩgetha ngatuĩka nĩ ngũkorwo ngĩrora mwena ũcio, ti kwenda, nĩ tondũ ndathire Kenya Human Rights Commission, director arĩ Wire Mutunga, na Wire Mutunga arĩ ED nĩ anjĩrire, tondũ ndarĩ researcher wake, tondũ akĩrĩ mwanake mũnini, ndarĩ researcher wake. Akĩnjĩra mũikarage gũkũ obici hwaĩ-inĩ, tũguo tũkanyihagia hwaĩ hau, tũkagũrwo chips na pizza hau tũrĩage hwaĩ-inĩ, twetereire thimũ ĩhũrwo, tondũ no ĩrĩhũ No ĩrĩhũrwo. Ĩrĩhũrwo atĩ nĩ anake nĩ manyitwo. Tũgagĩteng'era na mawakiri marĩa tũhetwo, tũgathiĩ kũria kĩndũ gĩtagwo habeas corpus. Habeas corpus nĩ kũria na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, nĩ mwakĩmũnyita rĩ, nĩ mwakĩmũnyita ĩ, arĩ ha? Nĩ tondũ tũkwenda kũmenya kana arĩ kamĩtĩ kana arĩ kũrĩa kũngĩ njera ũrĩa ĩgĩtwarĩtwo. Na njĩra nguhĩ, rĩu hau nĩho twambĩrĩirie gũkinya kĩrĩa tũtarĩ nakĩo kahinda-inĩ gaka, nĩ mĩnyaka ĩyo ya gwĩtia habeas corpus, tondũ ona woria abductions ndũre ndũrerwo. Ndũrerwo. Nĩwona rĩu waringithania ũndũ kwa ũndũ, ũkona tũrorete handũ harĩkũ. Hĩndĩ ĩyo noguo igoti rĩathiaga gũ convene 15 minutes, I mean 5 minutes to 5. Atĩ gathimbo ka jaji gakaringithio ũguo, court order, rĩu cira nĩ wambĩrĩria 5 minutes to 5. O hau hau Ngotho wa Kariũki akarehwo na Orengo makarehwo, makerwo, "You are accused of this and therefore by this order you have been detained." Nĩ igoti-inĩ, gathimbo gakaringithio thĩ ku 5 o'clock, ona ndũngĩ appeal tondũ thaa nĩ ciathi Ciathira. Nĩ ciathira. Rĩu hakĩrĩ mũthuri wakĩrĩ hau, etagwo Bernard Chunga. Bernard Chunga tũmũririkanaga nĩ ũndũ wa managĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Ma mũthemba ũcio. Managĩ macio nĩmo Chunga atũire namo. Ũguo igoti rĩkahũthĩka ũguo tũrauga ũhoro wa captured justice, igoti rĩambĩrĩirie kũhũthĩka hau gatene, na nĩ tũkũhoya Ngai ahe mũtongoria wa bũrũri ũyũ kĩoneki ũgwĩtwo Ruto, tondũ andũ mangiuga wĩ wa ruka rwa Kĩmbu na wĩna mũng'ung'ũtũ, no ũmaprove wrong, wĩke kĩũndũ mone nĩ mahĩtĩtie. Reke Ruto atũ prove wrong, reke Murkomen na arĩa angĩ matũ prove wrong atĩ matiaciarirwo nĩ rũruka rũu rwa kĩ rwa Kĩmbu, atĩ nĩkĩo tũreka atĩa. Otherwise marathiĩ maconfirmĩte. Nĩ twandĩkaga kaũndũ getagwo informal repression, na informal repression yandĩkirwo nĩ kĩama gĩtagwo Article 19 na Human Rights Watch. Na informal repression nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria kũrehe wathani ũcio wa gathimbo na njĩra ya kwĩhitha, nĩ ũraringĩ nĩ kwĩhithĩra andũ ũrĩa mũndũ ehithaga thutha wa mũndũ na kĩnyeki, ũkaringa mũndũ na thimbo, ũgacoka rungu wa kĩnyeki ũkehitha ũguo. Ũngĩũrio kana wokoiga tinie, no nĩ wamũri wamũringa. Rĩu hau nĩho marambĩrĩria kwĩhitha, na ti wega, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa violence ya kũhũthĩra anake nĩgetha possibly ũthũkie mũcemanio wa mũndũ kana ũintimidate mũndũ ndageke ũndũ tondũ nĩ ageka. Tondũ mangĩambĩrĩria ũguo, rĩu arĩa tũtoĩ kũbanga njeci icio rĩ, na kana tũtangĩona harĩ bata wa kũbanga njeci icio rĩ, nĩ waigua ithuĩ tũtigũthiĩ matũra. Oh, yeah. Rĩu nĩ waigua nĩo megũtawara kũu. In other words, rĩu nĩ mwohe bũrũri mĩkora, na ĩyo nĩyo tũreta informal repression, tondũ ũreka kĩũndũ ũgacoka ũkabatithia maũndũ marĩtwa matarĩ maguo, tondũ mbara iria ciarĩ kũrĩa Rift Valley itiarĩ ethnic clashes. Oh. Nĩ thirikari ĩrahũra Ĩrahũra. andũ, ĩrahũra andũ, na nĩ twakĩmenyaga ũguo. Tũrĩ hau, mũthuri ti Alex, engineer, tũkĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ nginya kuogomia kĩhoto kũrĩ amwe na kuoneka ũkĩnyitia kũrĩ arĩa angĩ. Ta rĩu twĩna mĩario ĩrĩga kwario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Farah Maalim. Nĩ ũkũririkana mĩario ĩyo ĩrarĩ mĩtũrĩku mũno makĩria, ona tũtingĩmĩgweta haha. Gũkoneka kũrĩ atongoria marĩ na leeway ya gwĩka ũrĩa mekwenda, so long as wĩ mwena ũrĩa wa mũnene, we ndũrĩ na thĩna, no woka mwena ũyũ ũngĩ, nĩ kwĩhũga. No igua nginya professor akiuga kwĩna andũ matararara kwao ũmũthĩ. Nĩ ũrĩa ngũgwetete hau, nĩ kaũndũ gatũkoretwo tũgĩka atĩ twahandire mbegũ harĩa mbere, na nĩ wamenya tugaga ũngĩhanda mbegũ no mwaka ĩkoimia kĩndũ. Twahanda mbegũ ĩyo ya kwaga kũrũmĩrĩra watho, kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa meho. Ta rĩu ndaiguire mũnene wa borithi akiuga atĩ borithi arĩa makũnyitwo magĩka atĩ makĩoya hongo othe nĩ makũbutwo wĩra. Rĩu ngĩthiĩ na rũitũ witũ Peter nĩ harĩa ĩmarĩ jamu ĩkocagwo tondũ akona thigari hau gatagatĩ ka bara, gatagatĩ ga kĩ ka ka bara. Bara. Rĩu rori to nĩ nyingĩ rĩ, yũkaga kahora ĩgathiĩ he borithi, a few seconds ĩgathiĩ, no ngĩcũthĩrĩria ndereba aikũrũkagia guoko tondũ gũtirĩ ngari ĩngĩ ĩtũka ĩtarutĩte 50 shillings every truck, 50 shillings. No nĩ kũrĩ ene ma trucks manegotiataga nao, ikarĩhagĩrwo station o mweri 20,000. Rĩu icio wona cioka igeka atĩa? Ihĩtũkĩte. Ihĩtũkĩte, ti ũndũ wa thiri. Ũguo nĩguo kũhotomia kĩhoto ũkinyĩte atĩ ona andũ matirĩ na thoni harĩa Makuyu, harĩa teachers etagwo atĩa, harĩa Murang'a Teachers College. Ndiũĩ kana nĩwona hau nĩ hakoragwo thigari every single day. Niĩ ndĩrarũgamire. Na icio ciothe matatũ yoka yũkaga kahora, ĩgathiĩ kahora, makageithania, ĩgathiĩ. Reke ngũtue na mĩario na ihenya. Ndĩrarĩ ngari-inĩ Friday ĩrĩga. Kĩndũ Friday ngĩthiĩ gwakwa mũciĩ Kangema, ngiuma Kangema taũni hau ũguo gatagatĩ ka nĩgetha ũthiĩ na tũgũthiĩ na kĩrĩa-inĩ kana na kanyenye-inĩ, hau junction ĩyo nĩ harũgamaga thigari hau, mũthigari wa mũtumia rĩu tũgĩ slow down, matatũ ĩgĩũka ĩteng'erete, ona gũtirĩ mĩario mĩingĩ. No. Akĩheo guoko, akĩnyita ũguo nyonete mũnyaka ndioete kamera tondũ ningĩendire kũhũra nĩgetha nyone ũguo, no ndaiguire ndaturwo mũno tondũ ngari ĩyo yokire ĩkĩhĩtũka ĩĩ na akenete mũno mũtumia akĩmũrekereria. Ona Ũcio gũcoka. Ũngĩhũra mbica is a waste of time. Tondũ nĩ moĩ na mbeca icio nĩ igayanagwo. Nĩ ũkũririkana ona kũrĩa na rũgano wa ngathĩti-inĩ, mũnene wa borithi gũkũ Nairobi nĩ ongereire kĩrĩa fee yake ya mweri nĩkĩre tumbo joto. Rĩu erire thigari, ndigũcoka kuoya ngiri icio 808, niĩ ndĩrenda 1.2 million every month. Ĩĩ. Nake to gwĩti ndaragĩtio ahead. Rĩu rĩ, ngwenda kũheana that example ya ũrĩa justice ĩtuĩkĩte nĩ captured na ĩgatuĩka nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ ĩhotometio, atĩ wathiĩ igoti-inĩ akorwo wĩ wĩ waluke na wohwo mĩaka 60 nĩ ũkũrekio. Wathiĩ Salasya tondũ nĩ ũraria ũru na reke ngwĩre, Salasya thiĩ rĩ, no debate magũkorwo nayo, agũthwo ngundi ya nda arekio, ũigue nĩ acenjia mbaũ, nĩ anjia kwaria kĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, gwitũ akoima kũ nĩ andũ arĩa nyinyi mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, na kaingĩ matithikagĩrĩria rũthiomi rũrũ, no ũrĩa ũrathikĩrĩria no amere they are 67%. Angĩkorwo wĩ under 35, bũrũri ũyũ nĩ wanyu na bũrũri ndũrĩ waneanwo freely, na injustice ĩno rĩ ndĩngĩrĩka ĩtangĩtũikia irima, tondũ no mũhaka mũndũ ũgwĩtwo Waititũ oimwo kĩ, oimwo bond, tondũ eki e mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro, na kũrĩ angĩ makũnyitwo, I'm sure, na meke atĩa na mekwo ũguo nĩgetha nao arĩa me mwena ũyũ rĩ maheo leeway ya kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta wa gũtetera andũ arĩa meho, na nĩgetha meke atĩ. No nĩndaiguire, ndiũĩ kana nĩũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Ichung'wa nĩ araririe, araria he hĩndĩ arumĩte, amũrumĩte mũno atĩ nĩ inyuĩ mwaragia atĩ ona atĩ he mũmwe wanyu ũtarĩ ũtathiĩte cukuru, ũtathiĩte cukuru. No ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ no niĩ ngoretwo ngĩsupport thirikari ĩno na mũtongoria wa bũrũri, na tũtingĩendera angĩkorwo maendeleo matigũthiĩ mũrĩma. Ndĩramenya mũndũ he andũ aranjia kũigua he andũ araigua the kũigua thithi, tondũ ona agĩkorwo arĩa angĩ othe makĩhũrwo nĩ acio arata ake, ona akeho ta mũndũ ũrahotire gũsurvive no Kamotho ndamakaga whatsoever. We Kamotho nĩ amenyete rĩu thikũ ciake nĩ cieka atĩa. Rĩu nĩ kuoya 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 matukũ maya. Injustice nĩ njũru, na niĩ ũngĩnjũria no njũrie atongoria a bũrũri, na mũno andũ ta Ruto, Ngai amahutie, Ngai amahutie seriously, nĩgetha mamenye mbeũ marahanda ona ciana cio itigũteithĩka. Tũgĩcoka nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ captured justice kana kĩhoto gũkorwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Tũkĩmũrĩka cira ũcio wa Philomena kũ form that bench. Tũkĩmũrĩka macira magathĩkagwo ũtukũ na proceedings iko happen ũtukũ. Ndũĩ nĩ wauga ũhoro wĩgiĩ rũruka sijui anga rwa kĩ. Rwa kĩmbu rũtigiragwo nĩ Rĩu rĩ, mũng'ũtũ. Tũrathiĩ atĩa? Tumbe tũikĩrie tũke professor, na twĩna professor na engineer thĩinĩ wa studio citũ, twĩna athomi, ũguo tũramũrĩka igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩo mainagĩrwo nĩ Kamaro tene, ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Tũikĩrie tũke, ndũkamacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Vultures are gathering, Ledama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurat. Who will be left left standing when the last bead falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo, firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na engineer na professor thĩinĩ wa studio citũ, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ na ũrĩa ikoretwo igĩtwarithio na mbere bũrũri-inĩ. Peter Irũngũ, nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Mũgoiri, Murang'a County, ũroiga twĩ hamwe mũno makĩria, na ũranjĩra wĩtagwo Peter Karũngo. Betty Shabiki, thengio mũno wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kanyua Soko Huru na kuona pale. Elijah Gĩthua Mũnyuge, unaniambia uko pale Pundamilia Makuyu Murang'a gwitwo gwa Itang'a. Peter wa Gashosho, nĩ ndakuona kũrĩa Umoja 3, na mũndũ ũgwĩtwo Kijana Msafi mũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kĩmani oro rĩngĩ nĩ wandĩka maũndũ merĩ matatũ hau, nĩ tondũ wa mahinda ndihota gũthoma. Kezia Gĩtaũ, Samuel Maina, Esther Muigai sa na mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector wa gwĩtwo kũrĩa Gaturi Murang'a. John Dirango wĩ kũrĩa ũrega wĩkũ ndugĩte kũrĩ ũrĩa team Kameme, barikiweni sana, asante sana. Na Alfred Kagai wa Shai, inyuĩ nĩ amwe arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ, koguo mũkarũgamĩrĩra a very big percentage ĩrĩa ĩratwamũkĩra online kana mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, o ũndũ ũmwe na inyuĩ mwĩ kũrĩa ceceni-inĩ kana viceni-inĩ. Ta cũcũ ũkoragwo kũrĩa mwena wa ya Karengo, cũcũ wa Karongo, ugaga atĩ ageragia kũngeithia ũguo arorete mĩaka 100. Anjaga niĩ ngeragia gũkũgeithia ũguo ngona ndũrangeithĩka, ngoria ũrarega kũngeithĩka nĩkĩ? Koguo cũcũ, ndirĩ na ũru, cũcũ arorete mĩaka 90, actually 100. Tũrarĩ nake mũciĩ hĩndĩ njĩrĩga rĩu, akĩnjĩra marĩ na mũirĩtu wake, mamu wa Karongo, oigire atĩ ageragia kana karo ageragia kũngeithia atĩ mĩtambo-inĩ rĩu cũcũ ũcio TV-inĩ akona ndirathiĩ, akona ndũkĩgĩra gacai, akona ndirathiĩ, koguo ndikĩrĩ na ũru cũcũ. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩria me mĩtambo-inĩ, ngacokia ngatho. Atĩ 100? Arorete 100. Gaturi. Ĩĩ, no rĩu aumĩte Gaturi akahiga kũrĩa Njũmbĩ ya Karengo. Ĩĩ, nĩ ya Karengo. Ĩĩ, Gaturi ndũngĩkinyia mĩaka 100. We nawe. Actually tũrarĩ gũthika cũcũ ũrĩa ũrorete ũrarĩ 90 something. Ĩĩ, wĩ kũu Gaturi. Ĩĩ, koguo Ũcio nĩ survivor, tondũ gwĩcia mwathi areciria tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa ng'aragu, tondũ kuo Gaturi kuo kĩrĩ dry. Gwitũ kũrĩ bũthi mwena Tiga wa rĩu nĩ hĩndĩ gwitũ. Nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩ kũhanda mũcere Oh, yeah, mwena wa exactly. Nakĩanda rĩu Mũrang'a tũrakũria mũcere kwao. Very good. No hau gatene rĩ, Tene wa tene, we professor, we professor, tira maũndũ macio. Hau gatene watuĩkaga atĩ Ũratherũka na tũnyũngũ kũu. No nĩ kũrĩ gaturi ga thagana. No nĩ okay, nĩ twambe tũtige na ndeto icio. We nĩ ũĩ okay. Gaturi. No rĩu maũndũ No nĩ no rĩu njũ- nĩ gwacenjirie nĩ tene. Nĩ gũ congratulate tondũ Ĩĩ. mĩaka igana ndũĩ Oya. no tene ũcio. Gũkorwo atĩ nĩ warũgire mĩtaro ĩyo ya tũnyũngũ. Ũguo ndikaheo kura. Hau ndingĩingĩrĩra. Aye, nyimwo kura. Na- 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 Nĩ kwaria ũru. ĩĩ, ũngĩaria ũguo rĩ. Ũngĩaria ũguo nĩngwaga kura. Mere nĩ itherũ. Ona Atĩ no nĩ gũtuĩkaga gwakĩrĩ maũndũ macio anyway. Matukũ macio mĩaka ĩyo. Ũngĩoimire gwitũ kũrĩa Kenya njerũ kana Rwathia woneke wahĩtũka kĩrĩa-inĩ ũrorete ũrorete na ngumo. kũu ũgĩcoka gũtirĩ mũndũ wega ũkũgeria. He nĩ njĩraga kũigua atĩ wathĩagĩrwo ndiĩkĩũĩ nĩ wahanaga ta ũcio tondũ nĩ gũthĩ wathĩagwo no reke tũcoke tũirĩkĩrĩrie nĩ tondũ ndikũhota kũhingia icioro nani no ndĩretha athuri ta arĩa magĩthiangĩte magĩtũtarĩria ndeto ici makĩria. Professor, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩhoto kuogomio, ũhoro wĩgiĩ thirikari kũhũthĩra icoka kũhinyĩrĩria arĩa matarĩ na hinya, na igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa mena mũgambo oro nao gũkorwo makĩona ta mangĩthiĩ beyond nĩ tondũ matingĩhutio tondũ you know, Murkomen nĩ arauga mũndũ ta Gachagua arahũthĩra hinya wake following ĩrĩa nayo kwaria ũrĩa araria nĩ tondũ areciria e igũrũ rĩa watho ndangĩhutio nĩ mũndũ, koguo mũndũ arahũthĩra hinya kũringana na harĩa arĩ gũ suppress andũ arĩa me opposition. Ũhoro wĩgiĩ macira ma Gachagua maratwarithirio ũtukũ, Mwilu arairwo ndarĩ na nginya capacity ya kũ form the bench ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo agĩthondeka, no nĩ athondekire na gũgĩthiĩ ũrĩa kwendagwo gũthiĩ. Then rũruka rũrĩa ugire rĩ nĩ rũra prove atĩ tiguo. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, ũngĩ kahinda-inĩ karĩa tũrĩ gaka rĩu tũrĩ gaka nĩ karĩa getagwo lawfare. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte warfare, mbara, warfare. Ũngĩeheria W wĩkĩre L yũkaga lawfare. Na njĩra nguhĩ nĩ kũhũthĩra watho ta mbara, nĩkĩo ĩtagwo lawfare handũ ha warfare. Rĩu mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ, nĩ aratwĩra atĩrĩ kana experience yake aratwĩra atĩrĩrĩ, wahanda rũhuho ũkagetha rũhuho. You plant the whirlwind, you reap the whirlwind. Nĩguo kĩrĩkanĩro gĩkwĩraga atĩ wahandire rũhuho rũrĩa rwĩtagwo ngoma cia Ngoma ciaka. Ehe, niĩ ndikugĩte ũguo. Niĩ hau ndiuma. Rũhuho rũu rwĩtagwo ũguo athiĩ kuga rũu noruo ũkage ũkagetha. Wahanda thangari ũkagetha ũkĩ? O thangari. Thangari. Rĩu rĩ, Gachagua nĩ eringithanirie mũno akĩnyitĩrĩra Ruto, agĩka ũrĩa ekire na makĩhotana na rĩtiarĩ ihotana ihũthũ tondũ maigire thĩ Uhuru wa Kenyatta, njamba ya rũrĩrĩ, mũndũ ũkoretwo nginya ithe wake na nyũmba yake yothe makoretwo ũtongoria-inĩ hĩndĩ ciothe, no nĩ mamaigire thĩ. No nake William Ruto agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ ekũhũthĩra lawfare eherie kĩ Gachagua. Lawfare, ti warfare, lawfare, nĩgetha eherie Gachagua. Na lawfare rĩ ĩkoragwo ya nginya kũ manipulate watho na njĩra njũru. Ũguo nĩ njũĩ no akane oige niĩ ti niĩ twarũmĩrĩire due process. Due process nĩ kĩ? Na nĩ ũrakĩona tondũ tũtikĩrĩ akĩgu wĩ gũkĩria mĩaka ĩrĩa twĩnayo, nĩ ũramenya ũkĩhenio na ũkĩhenania gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. Ũguo impeachment ũrĩa yambĩrĩria na ũrĩa yathiĩ, maũndũ macio mothe marĩ manipulation, tondũ ũngĩakĩrorire mwanake wa mũrata wakwa gwĩtwo Mũtuse omĩte iromo nginya akarehagĩrwo maĩ, aremetwo nĩ gũcokia kĩũria tondũ ndũrĩ hatirĩ kĩciari kĩ yarĩ andũ hau. Gũtirĩ drama. Horagio kĩũria gatheka. Gũtirĩ drama nene tũrĩ tuona bũrũri ũyũ nĩteo ona na nĩ yaririkanirie hĩndĩ ya Njonjo, mũtigairĩ Charles Njonjo akĩũrio ciũria kũrĩa hĩndĩ ĩtagwo Njonjo trial. Ũguo impeachment ya Gachagua noyo trial of kĩrĩa Charles Njonjo. Ũguo in a sense wathani wa William Ruto ũrabora to the script wathani wa Moi, tondũ Moi ambĩrĩirie na the Njonjo trial ĩkĩrĩa mbeca nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ ũhoro wa impeachment. Njonjo nĩ ehera nake Gachagua nĩ ehera. Thutha ũcio ũroiga atĩa? Mbara ya ĩtarĩ ya moko ya gĩsiasa, tondũ rĩu korwo Ũkorwo nĩ ũrore mũno, andũ aingĩ mũno a Rift Valley arĩa moĩ Ruto maramwĩra, "You made a mistake." Nĩ it has become more costly in political terms and in financial terms, kĩmbeca, kũrũa nao na Gachagua. It is very heavy tondũ wakorwo nĩ Raila, kũ maintain Raila nĩgetha ũ keep peace bũrũri ũyũ, it's heavy. Na tu ndũrĩ na guarantee atĩ harĩa ndũgĩka atĩa, tondũ korwo ona Gachagua etirie mirioni 20, birioni 20 kana birioni 30, icio ciothe ikũhehenjwo nĩ Raila, na mũico-inĩ Raila acoke mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũyũ ũngĩ. So Ruto akahũra maĩ na ndĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ magũkĩhinya. Okay, reke tweterere tuone. Okay. Mahota kũhinya. Aya, tukĩrĩkia, engineer, twĩna system cianakorwo cigĩkĩrĩrwo nganja hau kabere. Mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji under the ODPP nĩ arega kuga nĩ ahũthĩrirwo gũ suppress kĩhoto kĩa Ruto na kina Gachagua. Hĩndĩ ĩrĩa Gachagua, Ruto maraingĩrire wathani-inĩ, aratuĩka promoted to NIS, Gachagua nake arambia kuga nĩ arahũthĩrwo gũ suppress kĩhoto kĩao. Then angĩkorwo system iria twĩna cio itikũruta wĩra, then tũra expect changes na njĩra ĩhana atĩa? Ah, ĩrĩa twathondekire katiba ya mwaka wa 2010, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, ugire mũndũ wothe warĩ involved na process ĩyo, yarĩ tũthondeke independent bodies, tondũ nĩ kũringana hĩndĩ tene ĩyo borithi yarĩ under president, indo ciothe ciarĩ under president, ona IEBC ya hĩndĩ ĩyo nĩ president nĩwe wamũraga nũ gũtuĩka commissioner, nũ gũtuĩka chairman na maũndũ mothe. Nĩkĩo twekĩrire tũgĩkĩra independent. No rĩu to tũtiacenjirie ũtongoria rĩ, msitu mpya, nyani wale wale. Tũtiacenjirie ũtongoria at all, tondũ andũ arĩa twerirwo nĩ Moi 2002 nĩ watongoria KANU, nĩo matũtawarĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩo mekĩte atĩa? Matũtwarĩte kuma hĩndĩ ĩyo, meaning tũtiacenjirie. Tũtiacenjirie hardware, no software twekĩrire, no hardware yarĩ corrupted. Rĩu andũ aya rĩ, kuma 2010 constitution yaka rĩ, twathondeka independent bodies rĩ, wĩra wao ũkoretwo gũ control body icio, na nĩ masucceeded 100%. Kana nĩ borithi nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo National Police Service yagĩrĩirwo gũkorwo independent. Kwĩ nyamũ ĩtagwo IPOA, ndikana ũrikanĩte, maragia barabara magacoka magakira. Ta rĩu IPOA yagĩrĩirwo gũkorwo yũrĩtie Kanja ehere, tondũ ndarĩ atwĩra nũ wanyitĩrĩte ciana 89 citũ, ciana citũ ndarĩ atwĩra nũ wamanyitire. So he should not be there in the first place. IPOA nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩkirĩte. So na makamenya mũngĩhotomia honge iria ciĩho, iria itoretwo ci independent, rĩu nĩ ũriugaga, "Ah, ah, nĩ independent, ah, nĩ independent, ona judicial nĩ independent." No nĩ ũreka atĩa? Ũmanyitĩte na kũrĩa mĩgwate na gũkũ thutha, nĩgetha meke ũrĩa ũrenda. Na hau nĩho thĩna witũ ũrĩ. Mũndũ wĩtwo Maina, atĩ the independent bodies are no longer independent. Kĩhonia na second 30. Kĩhonia nĩ imwana cia Gen Z, mũndũ wothe wĩna mĩaka 35 and below, mwĩ 67%, na rĩu ngwĩciria no kohi nĩ mũkinyĩte 70%. The future ya bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ manyu. Ambĩrĩria 40 nĩgetha ũhutie. Ndũkĩongerere 40. Ĩni. Mũke nĩgetha mũke ona mũke 75. The future ya bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ manyu, na mũtingĩtuĩka mũgũthiĩ na andũ arĩa marĩ kuo tene mũma support atĩ muge nĩ mũkuona change. There will be no change. You take over. You take charge. Take a prof in 30 seconds. I think I've got the same route, no ngarũre hanini. Gen Z nĩ marerwo nĩ macollaborate bũrũri ũyũ, marerwo moe ibandĩ na meyandĩkithie gĩthurano-inĩ nĩgetha namba yao ĩkorwo ĩ nene. Twĩna ũira atĩ 2022 Gen Z kana arĩa metagwo millennial na Gen Z arĩa makinyĩtie mĩaka nĩ meyandĩkithĩtie, no 8.1 million Kenyans including Gen Zs matiaikirie kura. Ũguo maũndũ merĩ: wa mbere, Gen Z manyitane na andũ arĩa mena progressive thoughts, andũ arĩa marĩ na progressive thoughts ciama-inĩ. Two, hĩndĩ ya gũikia kura meharĩrie kwambĩrĩria kumĩra na gũthomithania gatagatĩ kao atĩ gũtikanakorwo kũrĩ kura ĩmwe ĩtagaikio. Ci hau nĩho. Thank you. Thank you mũno, engineer. Thank you, prof. No tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira Ngai atũnengereria mweke ũngĩ na tha cia mwathani cikũmũigane mũthiĩ mũrorima gũkumia na ũgĩ ũcio wongerereke mũno nĩgetha tũkonaga gĩa kũhe andũ aitũ. Asante sana. Thank you. Na rĩu riũa rĩtirĩ rĩagĩeterera mũthamaki na rĩakĩratha ũmenye no rĩrĩkĩ no rĩrĩgĩthũa na ũguo rĩtanathũa no wega na ithuĩ tũkorwo tweharĩria tũrute mawĩra marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta haha gatagatĩ-inĩ na ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra noni nake nĩ arenda kuoyarĩra mbere yake na niĩ tondũ gũtirĩ gĩthĩnjĩtwo thĩnja na kĩmenyi ũmwe ndatũraga reke ndĩmũne mwaro na nĩgetha atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ eh, twaingĩra thĩinĩ warĩo rorĩ magũkumia nake mwene nyaga arotũma wacinyita ikĩrũme eh,